Gĩcigo mbunge gĩa Embakasi gũkũ nĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi marokire gũtabania mũrũrũngano magĩtetia wagi wa maĩ na makĩria gwa kahinda ka mĩeri 3 rĩu makiuga atĩ tabarĩra itiganĩte nĩ ciatiganĩirwo harĩ hamwe na tabarĩra ya maĩ. Kũringana nao nĩ maugĩte atĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme tũrĩa tũtigĩrĩire atĩ maĩ nĩ makorwo makĩhingwo mwena ũcio nĩguo o makorwo magĩkĩenderio maĩ nĩ andũ arĩa marĩ kana nĩ andũ arĩa marĩ ngumo mwena ũcio kana tũrĩa nĩme tũrĩa tũngĩkorwo tũkĩenda gũtabania thũgũrĩ ĩno. Rĩu nĩ morĩtie gavana wa kaunti ĩno gavana Arthur Johnson Sakaja etĩkĩre kũmateithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩhũranwo naguo. Permanently solved. Na resident are tested, their testament to say that. Tumeanza kuchanga pesa, ni chakula, ni mavazi, ni bill za stima. The latest resident, last time mmoja wetu alibiliwa stima 600,000. Si tulipost kwa mtandao? As of yesterday, bili ya stima mmoja wetu amebiliwa 700,000. Nitawaonyesha iko hapa. 700,000. Shamba ndio tunalipa stima Kenya. Jacaranda ndio nimeuliza. Walizaliwa sisi tukashutwa. Enough is enough. Shida ambayo tuko nayo kwa sasa, ile ambayo tujaipata tena, ni shida ya maji. Tumekosa maji kwa miezi 3. Kwa hizi miezi 3 tuna spend a lot of money kununua maji kwa vendors, yet tunalipa services za kanjo. Kwa hivyo tunaomba tupewe maji, maana maji ni haki yetu. Hatujaoga, tunaoga na wipes. Mimi nimejipanguza na wipes wiki mzima kwa sababu hakuna maji. Tunataka maji, Jacaranda tunataka maji. Tũgũgĩthiĩ rĩu na mbere thikĩrĩria riboti haha.